Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩrũrũnganĩte kuma taũni ya Mai Mahiũ nginyagia ofici-inĩ cia cibũ mwena ũyũ, maugĩte mũgũnda ũyũ ũgaĩtwo na ũkenderia andũ angĩ matarĩ amemba gĩkundi kĩu. Mũgũnda wakwa rĩ, ndĩrenda nyonio, nĩ ndarĩ naguo magĩcoka ndathiĩ rĩngĩ ngĩkora mũgũnda ũcio ndwendetio. Rĩu rĩ, ona ndirĩ na wa gũtwara ciana. Na mũthuri wakwa nĩ akuĩte. Na ndĩrĩ ũmwe wacio mũraigua tũratwarĩte 435. Mũtumia ũcio ũratwarĩte nĩ mami witũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũratwarire tũrera director atĩ tũrenda twarĩha mbeca icio atũnengere clearance na vote na ballot. Nĩ araregire gũtũnengera indo icio. Tarĩu ũmũthĩ ndekena tũraria nawe, andũ arĩa me ofici ĩno ĩrĩa nĩ andũ arĩa mendeirio mĩgũnda na nĩo maroka kũheo clearance marĩhwo nĩ reri. Amemba aya arĩa maugĩte marĩ gĩkundi kĩa Nyakĩnyua kĩrĩa kĩagaĩirwo mũgũnda ũyũ makĩria ma mĩaka 50 mĩhĩtũku, no rĩu marauga arĩa marũgamĩrĩire kambuni ĩrĩa ĩragaya mũgũnda ũyũ nĩ arũme. Register ĩrĩa ĩho ya andũ arĩa matuĩtwo nĩ igoti, tondũ twĩna decree ya 2003 na decree ya kũheo andũ 1403 title. Nyamũ nda implementirwo nginyagia ũmũthĩ. Na register ĩrĩa twĩnayo ĩrĩa ya ngũrũ nĩ ya marĩtwa ma atumia atheri. Mũgũnda ũndũ handũ haigaragĩrwo nĩ mũndũrũme, na nĩkĩo ũretwo Nyakĩnyua, warĩ wa Nyakĩnyua. Ũguo rĩu nĩ ũrandũgamĩte haha, ndũgamĩte nĩ ũndũ wa mũgũnda wa maitũ. Kenya Gazette yauma tũrakorire atĩ 90% are non-members, 10% nĩo tũrekĩrĩirwo members, na nĩkĩo twĩhatwo tũtirĩ gwa gũthiĩ. Rĩu marenda thirikari kũhĩtũkĩra ofici ya mĩgũnda kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio ĩno. Cibũ wa itũra rĩrĩ akiuga mũgũnda ũyũ tũrĩte na cira igoti-inĩ. Bwana Natembeya oke gũkũ Mai Mahiũ na nĩgetha tension ĩrĩa ĩ gũkũ amĩhorie. Koguo mĩgũnda mĩingĩ ĩna multiple allocations. Tũrakora andũ erĩ nĩo magũkora mena title, nawe wĩna share certificate. Nĩ tondũ rĩu tũrakua tũgatiga ciana na itingĩmenya ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Na thutha wa mũgũnda ũcio kũgerwo nĩ SGR, kwĩna mathĩna maingĩ macio tũiguaga double allocation, na maũndũ macio nĩ magerire through the due process, twetereire the outcome. Ona gũkĩrĩ ũguo, igeria rĩa kwaranĩria na Kĩgotho Kamũre ũrĩa kũratuĩka nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa yendetie mĩgũnda ĩno nĩ rĩtiringĩte ihiga. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.